Thikũ 5 thutha wa Jeremiah Kimani gũkoma thibitarĩ-inĩ nene ya Nyahururu kũrĩa akoretwo akĩrigitwo nguraro iria ciaumanĩte na kũhũrwo nĩ arutani cukuru-inĩ ũrĩa athomagĩra, rĩu nĩ ahetwo rũtha ainũke. Mũrutwo ũyũ arekereirio kuma thibitarĩ nĩ mũrutani ũmwe ũrĩa ũragiritanio na gĩko gĩkĩ atacokeirio ikinya nĩ kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC agĩetererio kũhingũrĩrwo thitango. We have investigated. We have taken action. Finally, the teacher has been interdicted. Thirikari nayo no ĩragĩthuthuria nĩgetha tũkĩmenye kĩhoto harĩa kĩrĩ. Ona thutha wa kahĩĩ gaka kuma thibitarĩ, aciari ako no marahonia ironda cia ngoro matakũhota kumũkania kana nĩ magwĩtĩkĩra mwana wao athiĩ na mbere gũthomera cukuru-inĩ ũrĩa aragereirwo ngero ĩyo. Menya kana mwana tũkũmũcokia thukuru ĩyo kana nĩ ĩngĩ tũkũmũcenjeria. Nginya hau tũkinyĩte nĩ ndĩrona kĩhoto nĩ kĩroneka tondũ ũndũ ũyũ nĩ mũtindĩkĩrĩrie mũno nĩ andũ aingĩ. Matongoretio nĩ Gavana Francis Kimemia, atongoria a kĩũteti kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩmamenereirio gĩko kĩu makĩranĩra gũthingata ũhoro ũyũ nginya kĩhoto kĩoneke. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.